njĩtagwo Phyllis Buthia na niĩ njĩtagwo Maggie Cutie. Tũrenda kũmenyithia rĩu kwĩna tabarĩra njerũ mũno thĩinĩ wa mĩtambo yaku ya social media, WhatsApp, YouTube, kila handũ na nginya Facebook ĩretwo iratũ-inĩ ciaku. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo wĩkaga thĩinĩ wa hustle yaku rĩ, no tũke ũtũhe mweke tuone ũguo maũndũ ũgeragĩra. Okay, okorwo nĩ njiko okorwo nĩ andũ arĩa mendagia chipo, yes, kana chipo ũrĩa mokĩraga rũcinĩ, maũndũ marĩa mekaga mangĩgakia njiko ĩyo, waru ingĩkaharĩrĩrio, maguta mangĩgacamũka, yes, twĩ hau nawe, twĩ hau nawe. Ũkĩenderia customer twĩ hau nawe, ona tũĩ gũteithia kũruka wĩra hanini. Tũrenda tũmenye challenges iria ũgeragĩra, maũndũ marĩa ũhetũkagĩra as you kĩratũ-inĩ kĩu gĩaku rĩ, ũrĩa gĩkũhihinyaga rĩ, tũke tũhihinywo na ũguo wika harĩa ũkenaga. Yes, ona ithuĩ tũrĩkenaga hau ũkena no to ha gũkena. Nĩ by the way hena andũ angĩ rĩmwe nĩ makoragwo na ma-pressure magĩthiĩ wĩra-inĩ. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wauma gwaku, kwĩna andũ mena ma-family, mwana nĩ mũingĩte thukuru, mũthuri ndarakwarĩria, ndũrĩ na rent, ndũrĩhĩte renti, tokorwo nĩ arĩa marũaga ma nĩ wa gũthongundira kana kanjwĩra gĩgũtengerie nĩ rakũhagũrĩte ũthame. Maũndũ mau mothe ũkĩmagerera rĩ, how is it? Hafiragia atia? Ũkoragwo na attitude ihana atĩa mũtũrĩre, nĩgetha ũmenye thaa cia gũconga waru, thaa cia kwenderia customer, thaa cia gũthondeka tomato sauce, nĩ njũĩ nĩ ĩkagĩrwo tũmaĩ hanini sindoiga ndianĩrĩire. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mahanĩkaga wanda nĩ ndirweciria ndanarĩtĩte ndiũĩ. So tũrĩkorwo twĩ thĩinĩ wa iratũ ciaku, tũhote kũmenya ũrĩa ũkoragwo maica maku makorwo magĩthiĩ na mbere atĩa thĩinĩ wa hustle yaku. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũcemanagia namo on a daily basis, na we wĩna hustle, okorwo wĩ makanga, okorwo wĩ wocimani, okorwo wĩ kĩ, okorwo no wende tũtindanie nawe hau ha makanga mũno. Yani nĩ ũraimagine Phyllis ekĩrĩte nguo icio uniform ĩyo ya cia konda. Okorwo wĩ konda hau ũguo no wende njĩkĩre uniform ciaku tafadhali aria naniĩ. Thimũ nĩ 0713210255. No ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp, thĩinĩ wa YouTube, no ũkomenti thĩinĩ wa social media, the Facebook, yes, ona message kana ĩtagwo inbox ũkĩrĩrĩtwo hau hothe. No ũnyandĩkĩre ũnjĩre Phyllis ũkarutire nawe thĩinĩ wa hustle yakwa, nyendagia kĩna kana njĩkaga ndendobi rĩkĩ wĩkũna. Okorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri, onokorwo wĩna Ikuru na Naivasha, nĩ tũgũka, ndũkaigue kĩmaka, twĩ thĩinĩ wa iratũ-inĩ ciaku. Na to ũguo wiki, kĩgoco kĩmũrutio tũrĩkũrehagĩra nyĩmbo ciothe njerũ, nona iria cirauma moto tũgakwarĩra hau ũguo ũgacigua hatarĩ mũndũ ũrakũgirĩrĩria. Na ona ithuĩ rĩ tũkara rwĩmbo tũtikoragwo tũrĩ oru mũno hau nĩ kabisa. No nyĩmbo iria ciothe njerũ cikiumĩra ũguo tũrĩkoragwo nacio, twakũmenya nĩ kũrwega, nĩ kũraina na mũrurumo, nĩ kũroka okĩte na mũrurumo ũguo, aini arĩa mareyũkĩrĩria kabisa. Na tabarĩra ndũkariganĩrwo harĩa ha iratũ-inĩ ciaku. Na ũkĩenda Phyllis akũinĩra live rĩ kabisa, ndĩbundithie rwĩmbo rwaku bas, na tũkarũina live ũguo watungire tũkarũina haha, na wenda tuongerere harmony itũ tũgekĩra haha mũico ha ngeithi, haha mũico ha ngeithi akaigua Maggie Cutie, Phyllis maya mothe na mangĩ maingĩ nĩ thĩinĩ wa iratũ-inĩ ciaku. Thank you so much.